Thingirainĩ wa iregi Nairobi nĩkuo President Uhuru Kenyatta arekereirie riboti ya mũbango wa kũmũrĩka ũrĩa Kenya ĩhana kuma na igũrũ nĩguo kũhotithia thirikari kũmenya kũrĩa kũrĩ na mahiga ma goro, ithaka, maĩ ona kũmenya wega ũrĩa mĩgũnda ona wariĩ wa itoka cia Kenya ũigana. Rungu rwa mũbango ũyũ, Ministry ya mĩgũnda nĩhotete gũkinyĩria akenya motungata na ũhũthũ hatarĩ kwananga mbeca ona mahinda, ona makahota kũgitĩra mĩgũnda yao matekũhũthĩra mabroka rungu rwa mũtambo ũrĩa ũrakũrĩkana ta Athisasa. Since its launch in 2021, Athisasa has executed over 63,000 land transactions. The team has also successfully developed a current cadastre for Nairobi County, which has subsequently led to vital identification of public lands, such as green spaces, health facilities, schools, roads, road reserves, airport facilities, and areas earmarked for social amenities, thus helping us secure them from encroachment and grabbing. Kũringana na riboti ĩno, hamwe na honge igunĩkĩte nĩ Ministry ya Gĩthomo, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie ona rwa barabara, kuona nĩ mahotete gũcokia mĩgũnda ĩrĩa na hau kabere matamenyaga nĩ yao na ĩrĩa yegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Today I urge all Kenyans to embrace Athisasa that has established a very clear, transparent, very affordable and efficient land information management system. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere rungu rwa mbũtũ cia ũgitĩri kũrĩa rĩu mongereirwo hinya thutha wa President kũrugũria ikundi ingĩ 8 nĩguo mateithanie gũtigĩrĩra hatirĩ na handũ matanamũrĩka. Professionals in the scientific field, we have acquired skills that have wide scope of knowledge. These skills have rarely been taught in colleges and universities on this continent. Energetic, sleepless young Kenyans have delivered to you and to Kenyans assets that will last lifetimes. And they did so in record time without compromising or complaining. Demonstrated to ourselves and to the world that it can be done. It is possible to build our own with our own. Thirikari cia kaunti irahinyĩrĩrio kũhĩmbĩrio ũtaaramu ũyũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kũhonokia indo cia mũingĩ na njĩra ya kũhũrana na ungumania honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũhĩtũkĩra mũtambo wa Taifa Pay ũrĩa ũrateithĩrĩria kũngania magoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.